Nĩ ngereire mathĩna maingĩ mũno na kũhũthĩrwo nĩ arũme, yani ngahũthĩka ũngĩetha mwana. Ĩ ngathiĩ ngaigua ngaikara na mũndũrũme tu ogetha ngĩ mwana ngamũrugĩra ngamũhũrĩra nguo. Rĩngĩ mũndũ nĩ okire ũtukũ no ngauga atĩrĩrĩ, Ngai angĩkorwo haha nĩho ũndathimĩire rĩ, kenyone kana nĩ nguona na arĩ kamwe kamwe tu ona ndioragia twĩrĩ, kamwe gakũnyumaga na thome. Ndagiĩkĩte mũno, mũno mũno mũno, na gũtindaga ngĩrĩra, nĩ kũnyũrũrio na kũmenwo, na ngorwo nĩ ta ciama, atumia magĩthiĩ ciama, ona mũndũ marauga mũndũ ũtarĩ na mwana ndarĩ hakiri. Aya. Kĩnjĩra niĩ ona ndĩrendaga mũtumia wĩna ciana, niĩ ndirendaga tawe ũtarĩ na ciana. Ngĩkĩmwĩra githĩ ndiakwĩrĩte ndirĩ, na ũkĩnjĩra nĩ wetĩkĩra, rĩu nyingĩ ciana ciokĩra kũ? Rĩu nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, wohe mĩrigo na ihenya. Ũguo na mũtinaikara? Tũtinaikara, tweka ũhiki anga tarĩki 18, na tũrĩ o nyũmba gwakwa na ti gwake. Haya. Twĩ gwakwa. Kĩrwo agũre nyama kiro, nĩ agũra nyama, nĩ marĩa, kĩgũra mũcinga. Aya. Atĩ mũcinga? Ici mũciĩtaga nga ndũ. Rĩu pastor na mũthuri waku manyuire mũcinga magĩ celebrate ndigano yanyu? Ĩĩ, magĩ celebrate. Tondũ kũu nĩkuo kũrĩ ũ lesbian mũru mũno. Ĩĩ. No ũngĩmonia magego nĩ megũgũthakĩra. No ũngĩmonia wendo wa maũndũ macio rĩ, matingĩgũkuhĩrĩria. No nĩ ndaikarire na mũirĩtu wakomaga igũrũ wakwa, wekaga maũndũ macio. Rĩu niĩ ngĩkĩmwĩra rĩu wĩra ũcio nĩ ngũhota, akĩnjĩra mami nĩ tũthiĩ, tondũ cia mami rĩ nĩ tũthiĩ, na nĩma nĩ ndamũrutĩire. Ĩĩ. Ũgĩthiĩ ũkĩmũrutĩra mbia? Ĩĩ, nĩ ndamũrutĩire na ngĩmũne, na akĩnengera kĩndũ kĩnini. Agĩcoka akĩnjetha rĩngĩ, ngĩmũrutĩra, ngĩmũrutĩra rĩa gatatũ, nĩguo ndanyitirwo. Rĩu ndamũhe rĩ, githĩ rĩu tiguo ndacokire kuona thigari? Ĩĩ. Ngĩrwo, ngĩona ngari ĩ haha nja, ngĩrwo ingĩra haha nĩ ũgũthiĩ kugĩra mbere. Rĩu nĩguo ndathire ngĩkĩhingũrĩrwo kĩndũ 20 20 20 20 2017 November. Tondũ rĩ gũthiĩ njera gũtirĩ mũndũ ũkwendaga, no Ngai no mwega, ndaikarie mĩaka 5 na Mĩaka mĩeri 5. 4. Ĩĩ, na ndĩratobora na mũrimũ wa cukari na pressure na arthritis, na Ngai no mwega, ona gũtuĩka maitho nomo marehire thĩna. Mũrata wakwa, nĩ ndakũnyita ũgeni. Wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ, show-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũmĩrorera. Ndĩ na rũgano rwega mũno ngwenda tũthikĩrĩrie rwa mũtumia wĩho kana cũcũ wa njerera, tũrũthikĩrĩrie tu, na after this nĩ njũĩ Ngai no agũtema njĩra tũmenye ũrĩa tũngĩmũteithia. Ngũririkania ũhoro wĩgiĩ mburoti iria ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna mburoti ndĩrakwenderia ciringi 99,000, na ndigĩtie mburoti 4. Rĩu ndĩna mburoti 4 citigarĩte na ciĩ bara-inĩ. By the way, ndũkaicirie atĩ ũkũgũra thutha, tondũ mũgũnda ũrĩa kaũndũ karĩa wĩikarĩte mwena ũyũ nĩ bara na mwena ũyũ nĩ bara ũguo, na wakorwo ũkĩgũra ici ndũgũkorwo ũcokete handũ thutha. 99,000, 99,000 Kenya shillings. Na nĩ ngwĩraga rĩrĩa ndakwenderia tũburuti ta tũtũ rĩ, ũgateng'era, tondũ nĩ njũĩ project ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka ĩgũkorwo ĩkiuma goro. Nĩ 99,000 Kenya shillings, na ciĩ harĩa Kithioko, hau mbere ya Kithioko, handũ ta kwa Mũthũci on your way to Mwingi. Broti ciĩ handũ hega mũno mũno mũno, na ũngĩenda kũrĩha na installment no ũrĩhe, wĩigĩrĩre deposit ya ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. No wakĩrĩha na installment cigũka ngiri igana rĩa 50. Oho ndĩna broti iria cia Isinya ndĩrakwenderia ona kambuni ya Tayari Lands and Housing. Isinya nakuo nĩ ndagĩka 50 kuma Nairobi, just 50 55 minutes ũkorwo wĩ Isinya, na broti ici ndĩrakwenderia ciringi 450,000 cash, na installment nĩ ngiri 500. Wĩigĩrĩre deposit ya ngiri igana rĩa 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Namba ya thimũ nĩ 0715 99 9909. Wĩhĩke na ihenya opportunity ici citanakũhĩtũka. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania nĩ ũndũ wa mũciari wĩ hau, hihi ũngĩkorwo wĩna mwana waku ũrĩkĩtie form 4 kana nĩ ararĩkia form 4, handũ ha mwana ũcio waku arĩkie form 4 athiĩ aikare oro ũguo o mwaka mũgima etereire oro ũguo atarĩ ũndũ areka, mũrehe gũkũ gwitũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũbundithia maũndũ maingĩ mũno. No Angĩkorwo hihi nĩ akoragwo na interest ya maũndũ maya megiĩ videography and photography, film industry, no tũkorwo tũkĩmũbundithia maũndũ macio mothe tondũ twĩna mũgũkũ, tũkamũhe certificate, tũkamũbundithia maũndũ megiĩ digital marketing, angĩkorwo hihi no ende maũndũ megiĩ content creation, maũndũ macio mothe, graphics design, IT, angĩkorwo ona nĩ akwenda gũthoma IT, mũrehe gũkũ. Angĩkorwo hihi mwana waku nĩ akũrĩkia na akorwo hihi nĩ akwenda gũbundithio ũhoro wĩgiĩ computer packages, no tũmũbundithie maũndũ macio mothe. Tiga kũreka mwana waku aikare idle oro ũguo. Na gũkũ gwitũ njugaga nĩ kwega mũno actually, ona aciari arĩa marehete ciana ciao gũkũ nĩ njũĩ nĩ makenete mũno mũno. Ndĩmwĩraga studio ĩno tondũ yambĩrĩirie studio, tũkoragwo tũmĩbĩcĩte na mũthingi wa gĩkristiano. Ũguo mwana waku rĩrĩa gũkũ nĩ akwarĩrio na njĩra nene mũno. Ona rĩrĩa tũreka content citũ, we keep clean content. Nĩ muonaga hunjia ingĩ nĩ manjeragĩra gũkũ ũguo, na twaragia maũndũ mega ma ũrutani na nginya spiritual awakening, kũmabundithia maũndũ maingĩ mekuo marĩa ciana nyingĩ ciragerera, maũndũ marĩa mekuo. Nĩ ngũririkana no harĩ itangĩkĩgweta gũkũ kwanoka rĩngĩ mũndũ wĩ into drugs, but through kũmwarĩria rĩngĩ kũgerera rĩngĩ ona ingĩmenya rĩngĩ ndĩna mwana wa mũthemba ũcio, nĩ ndĩmwĩraga oke haha kamera-inĩ, nake rĩngĩ mũrutani ũrĩa ũreka kana pastor ũrĩa areka ngamera, ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie drugs, ndĩrenda twarĩrĩrie njohi, ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ maya. By the time mwana ũcio aranina mĩeri igana ũna gũkũ, nĩ ũkoraga maũndũ macio kũringana na ũrĩa araigua haha nĩ ambĩrĩria gũtigana namo. Ũguo nĩ mũthingi mwega mũno mũno, tũkũhe foundation njega mũno mũno mũno. Angĩkorwo wĩna mwana waku wĩ hau, nĩ arĩkĩtie form 4, kana hihi no ende kũgĩa na skills ici, to nginya akorwo arĩkĩtie form 4, angĩkorwo no ende kũgĩa na skills ici cia video shooting, video editing, photography, na ndĩmwĩraga kothi ici ciĩna opportunity citahana, opportunity citahana ici. Ndĩna mamwana angĩũka athome gũkũ videography na photography, ndarabatara gũka gũikara mũciĩ atĩ ambĩrĩrie gũikara hau ndarĩ na wĩra, aca. Another thing nĩ tũmonagia atĩrĩrĩ, ũngĩka kothi ta ĩno rĩ, ta nyita gacĩra gaka wone kana nĩ ũkora. Mũkamuonereria gacĩra kega, mũramenya atĩ mwana ũcio ndakora. Thaa ici IT gũtirĩ mũndũ ũtarabatara IT, mũrehe gũkũ tũmuonie maũndũ macio mothe. Digital marketing, hakuna mtu ahitaji hizo vitu zote, waleteni huku tũkũmabundithia, tũmahe certificate, tũmarĩrie na makorwo me chonjo. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩkenda gũtũkinyĩra, tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313. Mwĩ karibu sana. Tũkoragwo Ruiru bypass on your way to Tatu City. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi makoragwo makĩnjũria ciũria ta icio, mũkoragwo kũ Ruiru bypass on your way to Tatu City. No ũngĩkĩhũra namba ĩyo nĩ ũkũheo direction ciothe. Ndĩna rũgano ndĩrenda tũthikĩrĩrie rwa mũtumia ũyũ kana cũcũ ũyũ wa Njera. Rũgano rũrũ ndanarwĩka rĩngĩ, no tũtiakĩrũrĩkirie hĩndĩ ĩyo, twagĩkire o part ĩmwe. Rĩu tũthikĩrĩrie part ĩyo ĩngĩ rwa maũndũ marĩa agereire, ũhoro wĩgiĩ kwaga mwana ena mĩaka 70, ũrĩa akoretwo aikarĩte agasurvive ihinda rĩu rĩothe, akahika agateo nĩ ũndũ wa kwaga mwana. Tũthikĩrĩrie rũgano rũrũ na wĩikare hau. Maũndũ marĩa makwario haha njuge ti mũrũgamo wakwa niĩ Simon K, nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe. Karibuni sana. Mũrĩega thikĩrĩria. Ha marĩtwa njĩtagwo Sylvia Wanja na nĩ nyenda mwathani. Na gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Eldoret, nĩkuo ndaciarĩirwo. Nĩ baba na mami. Na baba akĩhurũka mwaka wa 1964. Ndarĩ kĩrathi 3. Na mami hĩndĩ ĩyo twarĩ ciana 9. Mami nĩ atũthomithirie na kũrĩma. O harĩa mami ahotire tũgĩkinya. Tũgĩthiĩ o ũguo tũrĩ mũciĩ twarĩhaga wa kanjũ. Tũrĩ o hau my brother ũrĩa wanjokete thutha, Ngai nĩ amũrathimĩte, nĩ andĩkĩtwo kũndũ gwĩtagwo Raymond gũthondekagwo mĩrĩngĩti. Nĩ agũrire kĩea. Na rĩrĩa agũrire kuota nĩ akire. Agĩakĩra mami. Tũgĩthamithia mami kuma nyũmba cia kũrĩha. Tũgĩthiĩ kĩea-inĩ kĩu. Nĩ twaikara na mami. Twaikara na mami akĩrĩmaga o kĩea-inĩ kĩu. Mami ngĩmwĩra mami rĩu rĩ, to rĩu ona njikarĩte haha tũtirateithania rĩ, reke ngethe mĩaramano. Nĩ ndokire Nairobi, mũrũ wa nyina na mami aikaraga Jericho. Nĩ ndathire gwake, nĩ ndahurũkire gwake tondũ ndiakĩũĩ Nairobi wega. Tũgĩgĩikara nake, ngĩkĩmenya Nairobi. Nĩguo akĩnjĩrire rĩu tondũ mũndũ arĩ gũikara handũ aheo kĩraro nĩethaga handũ. Nĩguo Nĩguo akĩnjĩrire etha nyũmba nĩ ngũkũrĩhĩra. Nĩ ndethire nyũmba, ngĩetha nyũmba Dandora. Ngĩona nyũmba. Rĩu hĩndĩ ũguo wĩ mũirĩtu mũnene? Ĩĩ. Ndetha nyũmba nĩ ndonire mayanko nĩ andĩhĩire, akĩngũrĩra gĩtanda na ngondoro. Agĩkĩnjĩra rĩu tondũ nĩ wagĩa tũindo tũu rĩ, nĩtuo twĩ bata mũno rĩ. Menya ũrĩa ũgwĩka ĩ, nawe ũgũre thuburia wone kĩndũ gĩa kũrugagĩra. Ndagĩikarire, ngĩkĩmenyana na andũ kũu, nĩguo ndacokire ngĩkĩrwo Gĩkomba rĩ nĩ kwega. Na kĩ? Nĩguo ndagĩtwarirwo Gĩkomba. Werwo nĩ kwega na kĩ? Nderwo nĩ kwega tondũ kwĩna nguo cia raithi. Nĩ ũgũthiĩ ona wĩna 500 nĩ ũkũgũra nguo nyingĩ. Na nĩ ũhoro wa ma, ndathire ngĩgũra cati, ndagũraga cati ĩmwe magana mĩrongo ciringi 40. Ona ndambĩrĩirie wĩra ũcio na 400 500. Nĩndekĩrire cati ciakwa hanga na ngĩũrũria. Na ngĩona kweri nĩ mwega tondũ nĩ ndĩrarĩa na nganyua. Niĩ ndutĩte wĩra ũcio mĩaka mĩingĩ mũno wa kũrũria nguo. Ndacokire ngĩonana na mũthuri. O mĩũrũro-inĩ. Ũyũ mũtumia o mũrata wakwa akĩnjũria atĩrĩrĩ, no wende mũthuri? Ngĩmwĩra no nyende mũthuri mũhonoku ũĩ Ngai. Nĩ akĩnjĩrire nĩ he mũthuri tũthomaga nake ACK. Nĩngũ nake nĩ akuithĩtie mũka, nĩ ngũmũrehe mũmenyane. Ngĩmwĩra nĩ wega ngorwo nĩ mũhonoku. Nĩ amũhũrĩire thimũ akĩmwĩra oke. Mũthuri ũcio nĩ okire. Na tũgĩcemania nake na mũtumia ũcio taũni. Nĩ agĩtũtwarire ranji. Mũthuri ũcio? Ĩĩ. Nĩ wa kũrĩa Mũrang'a Gaturi, tũgĩkĩrĩa ranji. Agĩcoka mũthenya ũcio mbura nĩ yaurire. Akĩnjĩra tondũ nathiĩ wĩra rĩ, 500 ke tigiti. Ke mũtumia ũcio akĩrwo tondũ nawe nĩ ũndeheire mũgeni ke maya merĩ. Mũthuri agĩgĩcoka Mũrang'a. Mũtigũthiĩ nake handũ? Tũtigũthiĩ nake. Mũthuri rĩu akĩoya namba ciakwa cia thimũ. Nĩguo baadaye acokire kũhũrĩra. Akĩnjĩra rĩu tondũ tũraheanire namba rĩ, ũrĩa rĩ, rĩu tũmweherie ĩ, rĩu nĩ ithuĩ nawe. Ngĩmwĩra gũtirĩ na thĩna. Nĩguo. Nĩguo ahũrĩire thimũ akĩnjĩra tũcemanie taũni. Akĩnjĩra o harĩa harĩa. O harĩa mwacemanĩtie. Ngĩgĩthiĩ, ngĩmũkora, tũgĩkĩingĩra hau harĩ na take away fish chips na ngũkũ. Agĩkĩnengera ngiri. Akĩnjĩra etia ngũkũ nuthu na chips 2. Nĩ twakĩrĩire. Tũgĩkĩrĩa, tũgĩkĩmenyana. Agĩkĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ gwaku, ngamenye gwaku. Niĩ ngĩkĩmera gũtirĩ thĩna, tũkĩingĩra matatũ. O Dandora. No hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Baraka mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ ndathamĩte ngathiĩ Baraka. Tũgĩthiĩ, twagĩthiĩ mũthuri ngĩkĩmĩra gũkũ nĩkuo mũciĩ. Agĩkĩnjĩra nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ, nĩ tũgwĩka ũhiki. Ngĩmwĩra haiya, Ngai tũreka ũhiki na ihenya atĩa? Ona nĩ mũkĩmenyanĩte? Akĩnjĩra niĩ nĩ mũtumia ndĩna bata na nĩ ndakwenda. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũtigĩthiĩ tũthiĩ kanitha-inĩ gwitũ ĩ. Pastor agĩkũmenye ĩ. Na nĩgetha tũkĩrũmĩrĩre watho. Nĩguo. Nĩ twagĩthire. Na ngĩmuonia pastor, na pastor ngĩmwĩra mũthuri rĩ nĩwe arenda tũhikanie. Pastor agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ ndona wĩ mũthuri mũgima ĩ. No gũkũ rĩ, no mũhaka mũrũmĩrĩre protocol ya kĩhiko. Nĩguo. Mũthuri augire atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda kũrũmĩrĩra protocol, ndĩrenda mũtumia. Ndĩna mbia, ona ndikwenda mũndeithie na mbeca cia ũhiki. Pastor agĩkĩmwĩra rĩu na ndiĩ gũkũ gwakwa gũtingĩkĩka ũndũ ta ũrĩkũ. Ta ũcio. Mũthuri nĩguo he mũirĩtu wa mwarĩ wa nyina wĩikaraga mairo 7. Agĩthira agĩkĩmwĩra rĩu nĩ ndĩronire mũtumia na nĩ ndĩrenda gwĩka ũhiki. Nĩguo. Rĩu mũthuri nĩguo rĩu acokire agĩkĩrwo nĩ Wanjirũ. Wanjirũ agĩkĩmwĩra rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ ngũgwethera. Wanjirũ rĩu nũ? Nĩ mũirĩtu ũrĩa wĩtaga mũthuri ũcio mama. Wa mairi 7. Agĩkĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ ngũgwethera pastor witũ ĩ, bishop witũ ĩ, ũmũkombore ĩ, mwĩke ũhi. Kwanza ona tũtanathiĩ hau rĩ, nĩ athiĩte kwa DV. Nake apply marũa. Na akĩnjĩra rĩu ũhiki nĩ tũgwĩkĩra kwa DV. Mũriũ wake wĩho ndagĩtarĩ tondũ nake ndeinformĩte ciana. O ũguo arĩ na ciana. Ĩĩ arĩ na ciana, mũtumia agĩkuĩte ũrĩa mũkũrũ. Oh. Atigĩte ciana 10. Ũguo ciana ciarĩ nene. Ĩĩ nĩ andũ anene. Atigĩte ciana 10. Ĩĩ nĩ andũ anene ona airĩtu amwe, mwanake akĩrĩ ndagĩtarĩ na tuwe first born. Ĩĩ. Na mũirĩtu ũngĩ nake e maburoti kĩrĩa ndagurĩti. Ehe. Na ũngĩ e cereal, nĩ arĩ nduka nene mũno Sagana ya cereals. Ehe. Yani nĩ mũndũ wĩna andũ na aingĩ maruta mena ma M-Pesa mao. Ĩĩ. Rĩu nĩguo mũirĩtu akĩmwĩrire ngoro, mwanake ũyũ ndagĩtarĩ rĩrĩa amenyire ithe nĩ areka ũhiki rĩ, nĩ athire kwa DV, agĩ cancel ũhiki. Oh. Akĩra DV tondũ tũtirĩ na information, baba ndaratwĩra areka gĩthiri rĩ, tũtingĩtĩkĩra arehe mũtumia atatwĩrĩte. Okay. Tondũ indo cia mami nĩ citũ. Rĩu mũthuri agĩũka gwakwa akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ, mũriũ wakwa ũrĩa ndagĩtarĩ nĩ aragiririe twĩke ũhiki. No mamenye nĩ niĩ ndĩmaciarĩte rĩ, no tũgwĩka. Okay. Rĩu Wanjirũ nĩguo agĩthire agĩtwethera kwa bishop wao. Bishop wao rĩ, nĩguo makĩarire na mũthee agĩtĩkĩra tondũ nĩ gũkĩheo araheo mbeca. Mũtũrũgamĩrĩri rĩ, no Wanjirũ gũtwethera. No bishop na mũtumia wake nĩ twekire ũhiki. Ehe. Phase 5. Nĩguo. Na tweka ũhiki rĩ, nĩ twathire reception. Arĩa twathire reception rĩ, mũthuri ũyũ nĩ arĩ ngauti. Okay. Nĩ arĩire nyama nyingĩ mũno na nĩũĩ mũrimũ wa ngauti ndwendaga nyama. Okay. Tũkiuma hau twainũka nĩ arwarire. Arwara rĩ, akĩanjia kũndayaria kũharwo. Ngĩmũtwara thibitarĩ ya Kanjũ, akĩheo ndawa. Aheo ndawa rĩ, nĩguo ndacokire tũkĩaga ndawa imwe tũkĩheo tũkagũre chemist. Na ndathire kũria chemist-inĩ rĩ, nĩguo agũrire. Rĩu twathiĩ nyũmba rĩ, kumbe mũthuri ũyũ endaga o bata twĩke ũhiki. Okay. Niĩ ambĩrĩirie kũnuma. Eh. Ĩĩ akĩnjia kũnuma, akĩnjĩra ndĩ mũtumia ũtoĩ kũruga. Eh. Ndĩramũrugĩra irio akarĩa akaharwo. Aya. Ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ waharwo niĩ nĩ ndakĩharwo, na twakĩrĩa nawe. Githĩ ti ũndũ wa ngauti na nĩ ũrĩire nyama icio mũno cia icio tũkwĩka ĩtĩ atĩ. Kĩanjia kũnuma. Kĩnjĩra niĩ ona ndĩrendaga mũtumia wĩna ciana, niĩ ndirendaga tawe ũtarĩ na ciana. Ngĩkĩmwĩra githĩ ndiakwĩrĩte ndirĩ. Na ũkĩnjĩra nĩ wetĩkĩra, rĩu nyingĩ ciana ciokĩra kũ? Rĩu nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, wohe mĩrigo na ihenya. Ũguo na mũtinaikara? Tũtinaikara, tweka ũhiki anga tarĩki 18. Na tũrĩ o nyũmba gwakwa na ti gwake. Haya. Twĩ gwakwa. Ĩĩ. Rĩu niĩ twaikaranga akĩanjia kũnuma. Mbeca ndamwĩtia cia kũgũra irio, akanjĩra atĩrĩ, githĩ onawe ndwendagia nguo, onawe no ũgũre irio nyũmba ĩno. Ngĩkĩmwĩra ithe wa Kamau, rĩu rĩ, ngũgũra irio wĩ gũkũ. Na twĩ ndĩ mũhiki, na ndũrĩ ũrandwara gĩcagi. Ndagĩthiĩ gĩcagi thĩ ndũgũgĩthiĩ gũkĩnina. Akĩnjĩra kaĩ ndĩrekaga ũhiki wake. Niĩ tũgĩikara ũguo na mathĩna. Niĩ ndamũrugĩra cai rũcinĩ twanyua, ndamũtigaga nyũmba ngathiĩ gũikara na kũu ũguo kwa arata. Tondũ ndirĩ na gĩkeno na thayũ. Nĩ ũrĩa anumire akĩnjĩraga ona niĩ nĩ thũkũmaga. Twagĩikarire ũguo tũgĩthiĩ tũkĩũria ngari mbeca cia gũkua mĩrigo yakwa ndwarwo mũciĩ. Gĩcagi? Ĩĩ. Rĩu nyingĩ nĩ wetĩkĩra gũthiĩ gĩcagi? Ndigũthiĩ. Ĩĩ nĩ twathiĩ nake anjĩra nĩ tũthiĩ tũkorie ngari. Na gũtirĩ kĩndũ angũrĩire. Indo nĩ ciakwa. Tũgĩthiĩ tũkĩrwo gũthiĩ na kũu nĩ 9,000. Nĩguo acokire akĩmbagĩini. Akĩrwo nĩ 7,000. Erwo nĩ 7,000 rĩ. Nĩguo anjĩrire the following day mũthenya ũyũ ũngĩ akĩnjĩra njohera nguo ciakwa niĩ nyinũke ũnũmĩrĩre. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Ngĩmwĩra akĩndigĩre mbeca ngasi nĩ thiru ĩ. Ngũkĩgũra ngasi na kĩ? Akĩnjĩra ndiragũra ngasi nĩwe ũkũgũra. Niĩ ngĩgĩkira. Ngĩmwĩra atĩ ndũkĩndigĩre mbeca cia gũkĩrĩa kamũira njũkĩte mũciĩ. Akĩnjĩra nawe nĩ ũthũkũmaga ke 500. Ngĩkĩmumagaria akĩingĩra mbathi ya kũmũtwara taũni. Athiĩ ngĩcoka nyũmba ngĩturia maru ngĩra Ngai, kaĩ Ngai ũraheire mũthuri ũhuana atĩa? Mũthuri ũyũ nĩndona nĩ mũthuri mũkũrũ wĩna mĩaka 79 80. Hĩ, na we warĩ na mĩaka igana? 57. Oh, ũguo ũrĩ o mũkũrũ nawe? Okay. Na rĩu rĩ, waikarĩte ũguo wothe ũtarĩ wahika nĩkĩ? Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩhiko gĩaku kĩa mbere? Aca, kĩarĩ gĩa gatatũ. Ĩĩ, ndahikĩte ndĩ mũirĩtu, ndĩ kairĩtu. Kũu ũtanakĩndarĩria, amba ũndĩkĩrie gĩkĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, mũthuri rĩ, niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ akĩhũrĩra thimũ. Nĩ ainũka, akĩnjũria nĩ ũpakire indo. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ pakire. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ke ngũikĩrie 5,000 ĩ, wĩkĩre mĩrigo ngari ĩ, 2,000 rĩ, mwakinya Mũrang'a ũhũrĩre thimũ ũnjĩre harĩa mũrĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Akĩnjikĩria 5,000. Nĩ anjikĩria 5,000 ndiathire. Ngiuga atĩrĩrĩ, biũ biũ angĩkorwo mũndũ nĩ aranumĩra nyũmba Nairobi rĩ, ndathiĩ mũciĩ githĩ mũndũ ndegũthiĩ kũndeca. Mũndũ ũyũ githĩ ndegũthiĩ kũnyarira. Angĩkorwo mũndũ nĩ arakuonia matharau na mũtininĩte mweri mweka ũhiki rĩ, nĩ wiki rĩ, niĩ ngĩmenya ũyũ arathiĩ kũnyarira na nĩ ekũnjũraga. Tondũ ona ngĩcoka gũthikĩrĩria ndeto, kũhũnga ndeto cia mũtumia ũcio mũkũrũ rĩ, akuire nĩ stress. Okay. Rĩu ngĩmenya rĩu niĩ ndigũthiĩ gũkua, ndĩ wa cukari, ndĩ wa pressure, ndĩ wa arthritis, rĩu ũgathiĩ kũnyumania. Niĩ ndiathire. Niĩ ndathire mbeca icio ngĩrĩha nyũmba, ngĩgũra ngasi, ngĩiyũria, ngĩthiĩ Gĩkomba, ngĩongerera stock ya nguo, tondũ niĩ nĩ gũkĩenda kĩendagia macati. Mũthuri nake akĩhũrĩra thimũ. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, nĩ njũkire no ngari nĩ thũkĩire maragwa. Akĩnjĩra atĩ yathũkĩra maragwa. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ thũkire. Akĩnjĩra kĩrare kũu na mũthuri ũcio waku ndereba. Niĩ nĩ ndacoka Mũrang'a. Rĩu ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩndiga atĩa na ngari nĩ ndagĩũka na yathũkĩra maragwa. Akĩnjĩra niĩ ndirĩ na wĩra waku. Niĩ nĩguo ndacokire ngĩikara ndĩ wiki ngiuga atĩ na nĩ ma kweri mũthuri ũyũ nĩ angĩathiĩ kũnyarira, no nona ndangĩnyonia ona wendo. Tondũ ona korwo kwarĩ ũhoro wa ma kwaria marĩ, ingĩakire atĩa na mĩrigo ĩthũkĩire maragwa. Ngari na nĩ ndĩkĩrĩ mwago na ndĩrĩ mwene. Rĩu niĩ mũthuri niĩ hau tũgĩkinyania mũico. Hau nĩho mwakinyanĩirie mũico? Nĩ ndacokire ngĩmwĩra niĩ rĩ, niĩ ndirenda ngĩgetwo waku rĩngĩ, ngĩmũhũrĩra thimũ. Tondũ niĩ thikũ icio ndaikara nawe nĩ ndakũigania na nĩ ndagũthoma. Na nĩ ndona we korwo nĩ gĩcagi ndĩ ona ndingĩrĩ muoyo. Nĩ ũngĩanjũragire tene na stress na kũnuma na kũhũra. Ngĩmwĩra wĩke wega ĩ, ũke na certificate ĩyo twekire ũhiki. Ĩĩ niĩ tũtigane o kũrĩa twekĩire, ũke niĩ twandĩkanĩre. Na ngoro ti ũguo, ũka nginya kwanyu njĩre pastor wanyu na kũu ACK ya mũciĩ. Mũthuri nĩ okire na certificate o kũrĩa twekĩire ũhiki, twathire o kuo. Bishop agĩũka mũtũnyitithania, mũtũrũgamĩrĩri nake agĩũka. Ĩĩ, akĩruta certificate. Ĩgĩkĩrwo kĩbiriti. Nĩguo. Ĩgĩcinwo. Haiya. Nĩ yacinwo, ĩĩ, agĩcoka akĩrwo nĩ pastor, nĩ bishop ũrehe faĩni ya kũndutithia wĩra ũyũ. Nĩ arutire. Kĩrwo agũre nyama kiro. Nĩ agũra nyama. Nĩ marĩa. Kĩgũra mũcinga. Aya, Atĩ mũcinga? Ici mũciĩtaga nga ndũ. Makĩharũrũkia. Mũcinga wa goro wa kĩrĩu Ngai. Makĩharũrũkia, makĩnyua. Akĩrwo ndũkĩhe mũtumia ũyũ tigiti wa gũcoka gwake. Aheire 50. Kĩnjĩra ndangĩhe makĩria ya hau. Rĩu pastor na mũthuri waku manyuire mũcinga magĩcelebrate ndigano yanyu? Magĩcelebrate. Niĩ na niĩ ngĩgĩkiuma ngĩkĩoya matatũ. Niĩ ngĩgĩcoka gwakwa. Ngĩthiĩ ngĩkĩra Ngai, niĩ angĩkorwo athuri nĩ mũthemba ta ũcio rĩ, niĩ ndũkanahe mũthuri. Angĩkorwo mũthuri nĩ ta ũcio, mũthuri wĩna mĩaka 80 na nĩ mũthuri ũngĩgũtũria na maica moru mũno. Mwaikarire kĩhiko kĩanyu kĩaikarire ihinda rĩigana atĩa? Gũtirĩ gũikara, twekire ũhiki ĩngĩ tarĩki 18 na within 1 week nĩ twatiganĩte. We? Tondũ wa inegene na kũngũma na kũnuma. Ngĩcoka rĩu ngĩona haha hatirĩ mũtũrĩre. Kĩhiko kĩa mbere gwathire atĩa tondũ wanjĩra no wahikĩte maita mangĩ? Kĩhiko kĩa mbere ndahikĩte Kĩambu, kũndũ gwĩtagwo Ndumberi. Ndahikĩtio nĩ mwanake Ĩĩ. Hĩndĩ warĩ na mĩaka igana ũkĩhika? Hĩndĩ ĩyo ngĩhika ndarĩ, ngwĩciria ndarĩ na mĩaka kĩndũ 22, 23 hau. Tũgĩthiĩ kwao Ndumberi Elif, arutaga na Rerui. Tũgĩthiĩ akĩnyonia mamu wao, anyonia mamu wao. Niĩ kũu Kiambu ndakorire marĩmaga na rũhiũ. Ithuĩ gwitũ na gũkũ ũguo rũgũrũ tũrĩhaga na theci. Niĩ ngĩmera niĩ ndiũĩ kũrĩma na rũhiũ. Niĩ ngĩrĩma na theci, na theci, na nyina akĩnja na mũirĩtu ũyũ nĩoĩ kũrĩma. Ngĩrĩma, ngĩrĩma na mbeca, mboco igĩkũra, na nyina akĩndũmĩra irebe rĩmwe rĩa mboco. Mwanake twaikara nake rĩ, twaikara nake rĩ, rĩrĩa onire ndiragĩa nda na mwaka ũmwe rĩ, akĩnja kũndehera irĩtu nyũmba. Aya, eh. Akĩanjia kũndehera irĩtu nyũmba. Rĩu niĩ ngĩkĩona atĩrĩrĩ, handũ hatũgerane ngero rĩ, Tondũ nĩ mũkũrũa. Rĩu rĩ, ndĩ mũtumia wake na nĩ athiĩ andehera girlfriend. Ũguo nĩ warehaga thĩna. Rĩu we mũtumia waku no Nĩ ũkene. ũkũrehe thĩna nĩguo ndĩroria. Ĩni. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, Joe, rĩu ũyũ nũ wandehera nyũmba? Ngĩnjĩra gũkũ nĩ gwakwa. Niĩ rĩu o niĩ mwenyewe nĩ nderutire. Tondũ rĩu ngĩona maya maica ma matharaũ rĩ, niĩ ndikwenda kũnyitwo nĩ stress tene, ngue tene. Ndĩ mũirĩtu mũnini. Ĩ? Reke niĩ ndĩmweherere eke ũrĩa Arenda. arenda. Nĩ ndagĩtiganire nake ngĩcoka mũciĩ. Mami ngĩmwĩra, niĩ ngĩmwĩra mami kĩhiko niĩ nĩ kĩanema. Nĩguo. Niĩ kĩanema rĩ, ndĩ kũu gwitũ show ground rĩ, tũkĩonana na mũndũ ũngĩ. Mwanake mũikamba. Nake arĩ mũnjeci. Twarĩ na mũirĩtu ũngĩ show ground, ũrĩa tũirĩtu tũthiaga show. Nĩguo. Tũgĩcemania kũu thĩiniĩ, twacemania kũu thĩiniĩ nĩguo atũgeithirie. Marĩ erĩ. Agĩkĩnjũria we rĩ, kwanyu nĩ kũ? Ngĩkĩmwĩra gwitũ nĩ kũna. Niĩ ndonire mũndũ okĩte. Oka nĩguo akorire mami. Akĩũria mami, ng'ania ekũ? Ngĩmwĩra ng'ania rĩ, ndarĩ kuo ĩ, ena haha rũgongo. Nĩguo mami atũmanire njĩtwo. Agĩũka. Arĩ na uniform cia army. Nĩguo manjĩrire megũkĩte mũbira stadium. Mona moke na ndereba na kũu kũngeithia. Rĩu agĩcoka agĩcoka, akĩoya pass. Pass ya? Pass nĩ ribu. Agĩũka nyingĩ gwitũ mũciĩ. Oka rĩ, nĩguo erire mami nĩ ndĩrenda mũirĩtu ũyũ. Mami agĩkĩmĩra rĩu rĩ, nĩ ũrĩa mũkũiguithania na Nake. nake. Twakĩiguithania twagĩthire nake nginya Lanet. Thirikea. Nĩkuo twaikaraga. Twaikara, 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 niĩ ndacoka kũigua nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ. Aya. No niĩ ndanjĩraga. Mũikara ihinda rĩigana atĩa? Twaikara ta mĩeri 8. Mũtumia oka. Mena mũtumia ũngĩ. Akĩnjĩra niĩ nĩ ndarĩ, ndĩ mũtumia wa mũndũ ũyũ. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ tondũ ndarĩ anjĩra. Rĩu mũtumia ndakĩrĩ na mbara. Ngĩmarugĩra cai. Aya. Ndamarugĩra cai rĩ, nĩ acokire akĩnjĩra nĩ mathiĩ. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, cai ũyũ twatigia rĩ, ũcio oka mũnengere ake atĩa? Mũthuri rĩu. Ĩĩ, oke anyue. Aya nĩ ũmerire kũrĩa woka maikaraga. Aya. No kũrĩrĩria. Nĩ oĩ tondũ akĩhikĩte kũu. Ĩĩ. Arĩ kũu, mwĩkari. O gũkũ mũikaraga? Ĩni. Nĩ oĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, niĩ rĩ, marĩkia gũthiĩ rĩ, cai ũrĩa niĩ ndanyitire ngĩita kĩ? Ngĩita mũberethi. Tondũ rĩrĩ, cai ũyũ ndaruga rĩ, manyua matigia rĩ, manjĩraga igĩra mũndũ ũyũ rĩ, ngĩrigwo mũno ngĩona haha hena danger. Tondũ rĩrĩa ndĩmatigire nyũmba ũguo ngĩthiĩ gũthambia kĩndũ mũberethi, ndinamenya nĩkĩ wĩkĩri? Wĩkĩrirwo. Wĩkĩrirwo. Na nĩ natiga ahe tarĩ command. Atĩ cai ũyũ rĩ, ũreke ng'ania anyue. Ĩĩ. Niĩ makiumagara ũguo nĩ ndawĩitĩte. Nake auma wĩra rĩ, ndamakorire akĩngora. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra mwĩkari mauma gũkũ. Akĩnjĩra no mwĩkari ũrĩkũ? Ngĩmwĩra mũtumia waku. Akĩnjĩra nũ ũmwĩrire oke? Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ. Na akĩnjĩra nĩ ndugire cai na manjĩra ngũigĩre no nĩ ndawĩita. Akĩnjĩra nĩ wĩkire wega. Ũcio mũtumia nĩ mũũru mũno. Na mĩtĩ. Rĩu rĩ, Aya, niĩ tũgĩgĩikara, tũgĩikara na mwanake. Mwanake twaikara nake rĩ, nĩ mathiaga na gũkũ Mandera wĩra. Athire akĩrara taũni. Ehe. Ngĩũka rũcinĩ gũkĩrio, ngĩrwo wapi bwana yako, ngĩmwĩra Nũ wagũkĩria? Ndokĩrio nĩ thigari iria ingĩ nĩgetha mathiĩ Mandera, ndege nĩ metereire. Oh. Rĩu nĩguo niĩ njikarĩte nĩguo acoka gũka kĩndũ thaa inya. Mhm. Ngĩmwĩra ũraire kũ, akĩnja ndaire taũni. Mhm. Sure ũraire taũni ũkandiga nyũmba na ndĩ mũirĩtu mũnini. Eh. Ngĩgĩkĩmwĩra nĩ ũgĩtigirwo nĩ arata aku. Mhm. Niĩ tũgĩgĩikara. Mm. Agĩthiĩ Mandera agĩcoka. Acoka rĩ, nyingĩ rĩu twĩ nake nyũmba rĩ, ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ mũciĩ gwitũ. Akĩnjĩra nĩ sawa, no nĩ nderĩtwo nĩ mũtumia wĩho akanjia mũthuri ũyũ waku ti mwega. Okay. Ngĩmwĩra nĩkĩ mũthuri ũyũ waku rĩ, ona rĩrĩa wĩ mũciĩ rĩ, arehaga hiki gũkũ. Okay. Ngĩmwĩra nĩguo ĩĩ oho. Rĩu niĩ ndamwĩra nĩ ndainũka rĩ, na niĩ ndiainũkire. Ndathire o handũ ngĩikara, ngĩcokoroka. Ndacokoroka rĩ, nyũmba rĩ, niĩ nĩ mati ũhoro wa maheni, ndakorire airĩtu aya erĩ na nĩ ikamba na nĩ Women Service Corps. Nĩ thigari. Tondũ nake hĩndĩ ĩyo nĩ atuĩkĩte attached kĩrĩa FTC kũruta makurutu. Rĩu marĩ airĩtu makurutu. Niĩ rĩrĩa ndathire ngĩkora njohi ĩiyũrĩte metha-inĩ. Ndanyuaga njohi, anyuaga thonda ĩrĩa yarĩ ya Tarino. Niĩ nĩguo ndakĩmoririe airĩtu acio ngĩmera atĩrĩ, nĩkĩĩ mũreka gũkũ gwakwa? Matiaririe, maumire morĩte. Mũthuri rĩrĩa okire aumĩte meci mena mũthigari ũngĩ makuĩte njohi na ikabũ. Rĩrĩa ngorire akĩnjũria nĩkĩ gĩatũma ũingate ageni akwa, wacokia kĩ? Ahũrire akĩhũra mbara nginya ritho rĩkĩimba. Na akĩnjĩra gũkũ ndũgũkoma, gũkũ ndũrarara. Akĩhoera Land Rover ũtukũ. Rĩu ithire irathi thaa 7 cia ũtukũ. Ngai, ehe. Land Rover ya jeshi nĩyo yokire. Ehe. Akiuga njĩkĩrwo thĩiniĩ. Ngĩkĩrwo. Makĩrwo mandware kũrĩa ngwenda. Atĩ? Niĩ nani ngĩmera mayanko aikaraga na haha wa Nyororo. Ndwarai gwake. Mayanko rĩrĩa aiguire honi ya ngari akĩhingũra ngĩti. Rĩrĩa nyonire akĩnjĩra nĩkĩ? Ngĩmwĩra nĩ kũhũrwo, nũ nĩ zangi. Ngĩnjĩra kũu ndũkanacoke rĩngĩ na ti kĩrumi. Ngĩmwĩra ona ndiracoka. Ona thigari ikĩmwĩra atĩrĩrĩ, biũ biũ na mũtumia akũnyitĩte na mahĩtia rĩ, nĩ kũmũhũra kana nĩ gũkena tondũ ndanagera mũndũ ngero. Rĩu kũhũra mũtumia gĩthemba gĩkĩ githĩ ti ũru mũno. Rĩu ũcio nake twagĩtiganirie ũguo, nĩ tondũ nĩ ndonire hau hatirĩ na mũtũrĩre. No before atahũrĩte, nĩ ambĩte agathiĩ mũciĩ kwao na nguo ciakwa. Okay. Leave. Akehitha. Leave. Nĩ ndorĩrĩirie kwao. Ngĩũrĩrĩria kwao. Ngĩrĩrwo nĩ mũndũ kwao. Na nĩ ndakinyire kwao. Ndakinya kwao ngĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũhenie thiĩ handũ nĩgetha wĩhithe wĩinũke wĩ wiki? Nĩguo akĩnjĩrie ndirendaga ũmenye gũkũ. Rĩu niĩ rĩrĩa ndathire ndakorire nginya kũu nyũmba ndarĩ, akomaga ikũmbĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ akuĩte kĩnanda. Kĩnanda gĩkĩ nĩkĩo arahũrithia rwĩmbo. Airĩtu othe a area yothe moke na anake kũina rwĩmbo. Akarĩhwo ciringi 5 5. Niĩ tũgĩikara nake, niĩ nĩ ndakomire ikũmbĩ thikũ 2. Aya. Ya gatatũ ngĩmwĩra niĩ maica maya timo ndeciragia. Tondũ nyũmba ndarĩ. Nĩguo. Na nĩ mũnjeci. Na nĩ koburũ. Niĩ ngĩkĩmwĩra rĩu niĩ rĩ, niĩ maica ta maya rĩ, ona ndirĩ ndaikara maica ta maya. Na wĩ mũndũ wĩ wĩra, mamu wa warĩ thoko. Nĩguo anjĩrie atĩ kaĩ ũkire kũnumĩra gwitũ, nĩguo ahũrire. Wĩ kwao? Ĩĩ, nyingĩ akĩhũra. Ahũra, nĩguo niĩ ndacokire rĩu, nĩ ndarĩ na tigiti mũnyaka. Ndiamwĩrire ona kwaheri, no nguo ciakwa ndoire ngĩthiĩ. Nyina akiuma thoko akĩmũria kaĩ ũyũ athire kũ, akĩmwĩra nĩ orire. Rĩu ona ngĩcoka rĩu gũcoka kũrĩa nĩgetha ahũre rĩrĩ rĩa kerĩ nĩgetha anyingate na Land Rover rĩ, rĩarĩ rĩa kerĩ. No wekĩte kĩũndũ kĩngĩ. Rĩu nĩguo ndakiugire niĩ rĩ, ngũtũra thĩna ũyũ. Ũngĩtũra thĩna wa ũcio. kũhũragwo. Na ndĩ mũirĩtu ndĩrerwo nĩ andũ ndĩ mwega. Ndĩrahũrĩrwo kĩ? Na ti niĩ gũthiĩ gũtharia, nĩ mũndũrũme atharia ndamũria no mbara, no mbara. Ngĩra Ngai angĩkorwo we waugire niĩ ngũtũra ũguo rĩ, nĩwe nĩ twaikarire nake mĩaka o ĩrĩ na ndiagĩire mwana, nginya nake nĩambĩte kũhe stress, ona ngwĩciria nĩkĩo atũmaga aherithie tondũ ndiakĩrĩ na mwana, na nĩatindaga akĩnjĩra ĩ tũgũtũra ũguo tũgũtũra, kamwĩra ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ maũndũ no makagĩra. Nĩguo. Ĩ ona Sara na Hana rĩ, Ngai no amarathimire. Tondũ ndarenda kũigua ũguo rĩ, niĩ rĩu nĩguo ndagĩcokire rĩu ngĩra Ngai niĩ kũndũ gũkũ rĩu rĩrĩa hũrire rĩu biũ kĩnyingata ũtukũ thaa 7 na ritho nĩ rĩimbu, ngĩona kweri mũndũ ndarĩ na bata na handũ hahũre anjũrage rĩ na njeci-inĩ, na ningĩ nĩokaga na mũcinga gũthambĩria kũu mũciĩ rĩ, ingiuga reke niĩ ndĩyumĩre tene nĩ tene tondũ mũthuri ti ũmwe, Ngai harĩa akandathimĩra no ngona mũthuri. Na ngoro Ngai augire ngakwa itarĩ mũthuri kana itarĩ ciana, niĩ ndĩ tayarĩ. Nĩguo. Tondũ na mũndũ nĩ arakua agatiga ciana, ona ciana nĩ irakua igatiga nyina. Korwo na no mũkue nyũmba ĩmwe mũrĩ inyuothe, ta accident ĩrĩa ĩrekĩkire na gũkũ, andũ nĩ marakuire othe nyũmba ĩmwe. Koguo niĩ ngĩra Ngai mwathani o ta ũguo we wonire nĩ wega njikare, reke ngĩtũre ũguo na ngũtũrĩre ngũtungataga. Rĩu nĩguo ndacokire rĩu rĩrĩ ngũthiĩ kũnyitwo. Nĩguo rĩu rĩu icio nĩcio ciarĩ ihiko cia mbere. Rĩu nĩguo ũcoke ũke ũhikio nĩ ũyũ nĩ mũthuri ũyũ. Rĩu uma kwa mũthuri ũyũ wathire kũ? Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa, ũhoro wĩgiĩ broti ndĩnacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno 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 mũno, kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ, wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩ broti 2 peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno, nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno, na nĩ ndageria kũũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50, ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio no invest, ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow tũ compound ũkomborithagie no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno, nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain, ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ, gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ, nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken ini cirĩ o gũkũ, wenda kũnyua kahũa Art Cafe, ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku ma supermarket me gũkũ, gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna 2, yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic ti hangĩ nĩ haha rĩu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi milioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Broti ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer, wenda kwambĩrĩria mwaka waku wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana. Ndathi kwa ndauma kwa mũthuri ũyũ wa kũhikia ũyũ wa mĩaka ĩtũ ndĩ mũkũrũ. Mũthuri twatigana nake nderithirie ona mbere kwendia nguo. Ndendia nguo. Nĩguo ngũcoka gũcemania na kairĩtu. Gakanjĩra ndĩgateithie tondũ brother ciake nĩ moete maburoti mothe ma nyina. Gakĩnjĩra mami ũngĩndeithia, Niĩ no ngũhe kĩndũ. Ngĩmwĩra ũrenda ngũteithia atĩa? Ndĩrenda ũndeithie na rĩrĩ, ũthiĩ ũndutĩre mbeca ta wĩ mami. Na tondũ mami nĩ mũhuanaine rĩ, na kĩbandĩ ndĩna kĩo rĩ. Hĩndĩ ĩyo mamu wao ekũ? Mamu wao anjĩrire nĩ mũkuũ. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngĩkĩmwĩra rĩu wĩra ũcio nĩ ngũhota. Akĩnjĩra mami nĩ tũthiĩ. Tondũ cia mami rĩ nĩ tũthiĩ. Na nĩma nĩ ndamũrutĩire. Ĩĩ ndamũrutĩire. Ũkĩmũrutĩra mbia? Ĩĩ. Nĩ ndamũrutĩire na ngĩmũne. Na akĩnengera kĩndũ kĩnini. Agĩcoka akĩnjetha rĩngĩ. Ngĩmũrutĩra. Ngĩmũrutĩra rĩa gatatũ nĩguo ndanyitirwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo wamũrutagĩra mbeca cigana? Ndamũrutĩire 200,000. Agakũhe kĩ? Akahe 10,000. Oh. Ĩĩ. Rĩu ũkona nĩ mbeca njega. Ĩĩ. Tondũ ndĩona mathĩna rĩu ngakĩona ti njega tondũ. Na rĩu gĩbandĩ kĩa nyina arutĩte kũ nyina e mũkuũ? Akĩrĩ nakĩo. Tondũ mũndũ angĩkua nĩ rĩu githĩ ndiacokire gũkĩmenya thutha mũtheri. Kũmenya thutha-inĩ ũguo no kũmenya thutha-inĩ maũndũ maya ndonana na sister ciake. Rĩu wathire thutha-inĩ nyingĩ kũruta mbeca rĩngĩ? Ĩĩ nĩ ndamũrutĩire. No mahĩtia marĩa ekire ona mũndũ wa bengi nĩ augire. Augire mbeca nyingĩ kũrĩ iria cirĩ akaunti-inĩ. Oh. Ngĩthiĩ ngĩmũrutĩra 250,000. Na ciarĩ 248,000. Rĩu ona mũndũ wa bengi nĩwe waugaga igoti-inĩ akauga korwo anjĩrie 200,000 nĩ angĩaumire nacio. No rĩu ciaumire augire arute 250,000 na ciarĩ 248,000. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩwe ũraruta? Nĩ niĩ ndĩraruta. Twĩ nake haha anũmĩrĩire thutha. Nĩguo aiguire nderwo nĩ mũndũ ũcio wa bengi nyingĩre na hau thĩiniĩ. Nĩguo hĩndĩ ĩyo orire. Akĩnjĩra thiĩ gũthuguma. Okay. Niĩ ngĩmweterera. We ndũĩ ũrĩa kũrathiĩ. Ĩĩ. Niĩ nĩguo nderwo nyingĩre ndatwarirwo kwĩ manager. Manager akĩanjia kũnjũria maswali. Rĩu niĩ githĩ ti gũkĩmũhe ũhoro point rĩ. Rĩu ndamũhe rĩ. Githĩ rĩu tiguo ndacokire kuona thigari. Ĩĩ. Ngĩrwo ngĩona ngari ĩ haha nja. Ngĩrwo ingĩra haha nĩ ũgũthiĩ kugĩra mbere. Okay. Rĩu nĩguo ndathire ngĩkĩhingũrĩrwo. Kĩndũ 2017 November. Kwanza mũthenya ũrĩa Gakuru athiaga gũthikwo. Nĩguo ndanyitirwo. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩtwarwo rũmande. Ndatwarwo rũmande ngĩikara Embu. Ngĩikara Embu. Tondũ twarĩ Mwea. Oh. Ndaikara mwaka. Rũmande? Ĩĩ. Kũndũ kũru mũno. Kũru biũ. Kũru. Ndaikara mwaka. Nĩkĩ gwathiaga na mbere kuo? Kũu kũu nĩ mathĩna na nginya maya ma irio, thabuni, kũndũ rĩu kũndũ kũrĩa gwacokire gũka gũtororokia nĩ Lang'ata. Tondũ ũcoka ũrehwo Lang'ata. Ĩĩ. Tondũ kũu nĩkuo kũrĩ ũlesbian mũru mũno. Ĩĩ. No ũngĩmonia magego nĩ megũgũthakĩra. No ũngĩmonia wendo wa maũndũ macio rĩ, matingĩgũkuhĩrĩria. No nĩ ndaikarire na mũirĩtu wakomaga igũrũ wakwa. Wekaga maũndũ macio na ndiamenyaga. Tũkĩaria na mũtumia ũngĩ o mũkũrũ tani, ngĩmũria nĩkĩ gĩtũmaga kamũthũngũ gaka ga South Africa gatindage harĩa gĩtanda-inĩ gĩakwa karũgamĩte gakĩaria na gacuiti. Nĩguo anjĩrire, rĩ ũngĩkona mũirĩtu ũcio mũthũngũ arũgamĩte gĩtanda-inĩ gĩaku no ũrĩa arĩ ũrĩrĩ mũingatithie nĩguo mekaga mĩtugo mĩũru. Ngĩmwĩra koguo arũgamaga tarĩ kwaria, ũyũ akehumbĩra na mũrĩngĩti kuma handa-inĩ nginya magũrũ-inĩ. No ũrĩa nake arũgamĩte no agaikia ciara rungu rwa mĩrĩngĩti. Rĩu nĩguo nderire madam ngĩmwĩra niĩ rĩ, njehereria ng'ania tondũ mena mĩtugo matareka mĩega. Rĩu nĩguo acokire akĩrutwo igũrũ wakwa. Nĩguo acokire akĩheo gĩtanda kĩngĩ. Nako kamũthũngũ gaka nĩko karugaga keki kũu. No amenya rĩu rĩa mamenyire nĩ karĩcibia nĩ magĩkagiria wĩra wa kũruga keki tondũ moko maya nomo maranyita gĩko. Na nomo mararugĩra nginya nene keki. Na no keki icio na ithuĩ no tũrarĩa. Rĩu niĩ ndauma kũu nĩguo kamũthũngũ kau kambĩrĩirie kũnuma. Akĩnuma. Nake ndamũthitanga nake akĩambia kũnuma. Ũyũ rĩu mũtimia. Ĩĩ makĩnjĩraga no mahũre. Ngĩgĩkĩmera rĩu mũgwĩka ũrĩa mũkwenda tondũ sheria ĩkuo. Rĩu Kũndũ kũu nĩ kũũru nĩ kwaganu biũ ti kwega. Nĩguo. No marenda ona mũtumia mũkũrũ tani. Haya. Ĩĩ. Ĩĩ na nĩ airĩtu. Ĩĩ kanjĩra mathĩ. Ĩĩ. Mathĩ. Mathĩ ndĩragĩkwenda. Aya. No ũrĩage na ũkanyua. Ĩĩ. Rĩu ngakĩmwĩraga rĩu niĩ kũu nĩ ndaumire. Ĩĩ niĩ Matiragũconokera. Ĩĩ gũtirĩ thoni kũu. Ona gũtirĩ kiugo matangĩgwĩta. Airĩtu arĩa me kũu. Ndũĩ nĩ kũrĩ nĩ manyuaga bangi. Nĩ manyuaga bangi. Okay. Na bangi ona ĩingagĩrwo kũu. Ĩĩ. Ĩĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ thoni kũu. Ona nginya na nĩ ngũririkana mũtumia ũmwe mũnandĩ kwĩ hĩndĩ anumire barren woman. Atĩ barren woman? Ĩĩ tondũ nĩ ndagũra nĩ ndagũrĩrwo tũ donut nĩ mũirĩtu wĩ hau ĩ na ndinamũhe. Okay. Akĩnuma. Rĩu ngĩrigwo atĩ rĩu Akũruma ũguo nĩkĩ? Rĩu ngĩrigwo rĩu ũyũ rĩ ona amenyera kũ ndĩ barren. Tondũ wĩ warĩ barren. Itakĩrĩ na mwana ndimenyaga kũrĩa mamenyeire. Amenyera kũ? Nĩ mũtumia wĩho mũgĩkũyũ. Wetagwo wa Flora. Nĩwe wokire kũnjĩra nĩarenda gwĩteithia ndĩ kũu mbabu. Tondũ airĩtu anini matingagĩra mũtumia mũkũrũ ekuo. Na tondũ ũyũ nĩ mũkũrũ ta niĩ rĩ. Rĩu akĩhoya kĩoro aingĩre tondũ kĩoro no kĩo mbabu. No we ĩmu yake endaga gũka gũcathĩ. Tondũ ciana ciao igĩũka kũmona rĩ niĩ matigua ngiuga ciana ciakwa nĩ iroka. Ndũĩ andũ nĩ mokaga kuona makareherwo mbia. Nĩ ciana ciao. Nĩ ciana ciao. Nĩ andũ ao. Niĩ nĩ monaga gũtirĩ mũndũ ũroka kũnyona. Niĩ ndameretwo ndatigirwo nĩ andũ othe nginya ona kanitha ĩrĩa ndathomaga. Matiokaga kũnyona. Nginya ona arata. Gũtirĩ ona wokire kũnyona. Niĩ ndatũraga ona Ngai. Okay. Ĩĩ. Tondũ ũrĩ gũthiĩ njera gũtirĩ mũndũ ũkwendaga. No Ngai no mwega. Ndaikarie mĩaka 5. Na Mĩaka mĩeri 5. ĩna. Ĩĩ na ndĩratobora na mũrimũ wa cukari na pressure na arthritis. Na Ngai no mwega ona gũtuĩka maitho no mo marehire thĩna. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Ũgĩikara kuo mĩaka 5. Ĩĩ na mĩeri 4. Ĩĩ. Rĩu kuma ndirakiumire. Rĩu ndakiuma mangaiko. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ona njũragia Ngai akĩnengere ona akĩnengere ona ngorwo nĩ mũndũ akĩhe ona ngorwo nĩ kawĩra ona ngorwo nĩ ga kũhũra nguo. Ĩĩ nyonage kĩndũ gĩa kũrĩa. Ĩni. Rĩu kuma rĩu we ndũrĩ wakorwo wĩna mwana? Ndirĩ ndakorwo na mwana. Ndirĩ ndagĩa. Na nĩ nderire Ngai nĩ ndaiganĩirie tondũ ngũgĩka atĩa. Ĩĩ na nĩ ngĩkũrire. Nĩguo. Ĩĩ na ndĩna wĩtĩkio ona ta rĩu ona korwo no ngĩna wĩtĩkio ta wa Sara na Hana rĩ ngũmahe kĩ? Ngũmũhe kĩ mwana? Ĩĩ. Nĩguo. Na ndirĩ na wĩikaro. Ndirĩ na gĩa kũrĩa. Ĩĩ niĩ tiga ta rĩngĩ thiaga ngahũrĩra andũ tũkuona hau. Ĩĩ. Ndahũra tũkuo rĩngĩ mũndũ akahe irio. Ũrĩa ũngĩ ona akanjĩra thambĩria indo ngathambia. Ĩĩ. Ũguo nĩguo maica survivaga. No Ngai no mwega. Rĩu mwana rĩ. Mwana ndamenyire ndambire ngĩthiĩ thibitarĩ. Ndathiĩ thibitarĩ makĩnjĩka check up. Manjĩka check up rĩ. Makĩnjĩra mĩkiha yakwa nĩ ĩhinganĩte. Manjĩra nĩ ĩhinganĩte mĩkiha rĩ. Makĩnjĩra ndingĩgĩa mwana nginya njĩkwo anga operation ngathambio. Rĩu na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩna mũndũ na ũracugurĩkana nani. Rĩu niĩ ngĩkĩmera rĩu ngũgĩka atĩa ma. Rĩu hĩndĩ ĩyo waiganaga atĩa? Ndĩna mĩaka 38. Ĩĩ. Okay. Ngĩmera rĩu rĩ na ndirĩ na mbeca rĩu ngwĩka atĩa. Nĩ ndathire ngĩneo mbeca nĩ cousin yakwa. Nĩ ndarĩhire. Na ngĩthambio. Ndathambio rĩ ngĩkĩrwo after 6 months ũguo ndahota kũgĩa mwana. Mwanake ũyũ twagĩire ndũgũ nake rĩ tũgĩikara nake twĩ ndũgũ. Ndirenda gũcenjania nĩgetha nyone. Tũgĩikara ndiagĩire mwana. Na mwanake nĩndamwĩrĩte tondũ nake twamenyana nĩndamwĩrire harĩa ngereire. Agĩkĩnjĩra ndũgakĩmake mwana nĩarehagwo nĩ Ngai. Tũgĩikara mwanake akĩona ndiragĩa agĩtiga akĩndiga agĩthiĩ akĩhikania. Ahikania ngĩcoka nyingĩ ngĩgĩa na ũngĩ tũgĩikara nĩngereire mathĩna maingĩ mũno na kũhũthĩrwo nĩ arũme yani ngahũthĩka ũngĩetha mwana ĩ ũgathiĩ ngaikara na mũndũrũme tu ũgetha ngĩ mwana ngamũrugĩra ngamũhũrĩra nguo rĩngĩ mũndũ nĩ okire ũtukũ no ngauga atĩrĩrĩ Ngai angĩkorwo haha nĩho ũndathimĩire rĩ kenyone kana nĩ nguona na arĩ kamwe tu ona ndioragia twĩrĩ kamwe gakũnyumaga na thome gagũkaga tu kũndora kĩrĩa ndugĩte karĩe ndaugaga ona kana nĩ konje Ngai ũhe tu kana kamwe ndige kũnyũrũragio nĩ atumia tondũ rĩngĩ twathiĩ handũ nĩ kũigua mũndũ akĩũrio wĩna ciana cigana mwana waku etagwo atĩa ũkona rĩngĩ angĩ marorana ta hĩndĩ ĩmwe ndĩ kanitha-inĩ mũtumia ũngĩ nĩanjĩrire ndĩmũnyitĩre mwana ohe cuka mũtumia ũngĩ amwĩrire rĩu ũramũnengera ũyũ ndegũkũgũithĩria mwana ndarĩ anyita mwana niĩ ndarĩrire ndarĩrĩire hau ngĩra Ngai no igua ũranyũrũragio Ngai Ngai we ciana githĩ tu ũheanaga na nĩwogethaga no igua ũrĩa nderwo niĩ ndaumire hau nginya kanitha ũcio ngĩcenjia ndiacokire gũthiĩ rĩngĩ tondũ onaga mũtumia ũcio ngaita maithori kanitha ngĩra Ngai he kũndũ kũngĩ kũrĩa kwĩna Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩguo ndagĩthamire nĩguo ndagĩthire kanitha ũngĩ no maica makwa nĩ makoretwo marĩ maritũ tondũ na nĩ ũkuona ngĩhĩtũkĩra hau ũkona atumia meka no ũũ ũkamenya nĩwe mara ũcio rĩ ũcio ndarĩ mwana ũkaigua ũngĩ nĩ andehera mũcene akanjĩra ona marakwaragĩrĩra atĩ ndũrĩ mwana atĩ anga wekire ngameraga nũ ũcio ũkugaga ngamera niĩ mũndũ waigua akĩaria ndeto ciakwa cia mwana ndũkanandere tondũ nawe roka gũthũkia ngoro tondũ no cikĩario nawe uma handũ harĩkũ uma hau na kwaga gũciara ti kwenda kwa mũndũ na kwaga mwana ti kwenda kwa mũndũ Ngai ekaga kwenda gwake na Ngai no akũhe na agũtunye tondũ na ithuĩ twarĩ 11 gwitũ na rĩu tũtigarĩte atatũ korwo mami aciarĩte ciana igĩrĩ tũtingĩrĩ ho rĩu koguo niĩ mũndũ wa kwaria ndeto ciakwa cia mwana rĩ nĩ atigane nani tondũ nginya ona ta rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũngĩmenya kĩrĩa ndĩaga kana nyuaga acio marauga ndirĩ mwana gĩkeno kĩu nĩ kũngenerera na gũthekerera no nake Ngai arĩ igũrũ matu-inĩ rĩ no onaga ũguo manyũrũragia Ngai nake akandũmĩra ihuru rĩrĩa atũmagĩra Elija e ngurunga-inĩ rĩkandehera ona ngoro nĩ mũgate kana ona ngoro nĩ kamũtu kau ĩĩ na kwaga mwana tiguo mũico ĩhĩ Ngai arĩ ona matukũ mangĩ ma kũnjiga gũkũ thĩ nĩguo njĩraga andũ ngamera atĩrĩrĩ niĩ mũndũ nĩ athekerere tu no amenye mũtũrĩre wakwa wĩna Ngai na ngoro mwana nĩwe ũgũtũma niĩ ndĩrute muoyo niĩ ndikeruta muoyo tondũ na niĩ nĩ ndĩrona atumia aingĩ mũno maroragwo nĩ ciana ciao nĩ nyonete aingĩ mũno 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 kona mwana nĩ aroragire nyina nĩ ũndũ wa mũgũnda mwana nĩ aroragire ithe nĩ ũndũ wa mũgũnda nderire Ngai reke nginye njiganĩre tu Ngai reke njiganĩre na ũguo wanire njikare tondũ angĩkorwo Ngai ũgima wa mwĩrĩ ndĩnaguo na ngoro ndĩna cukari na pressure rĩ Ngai nĩ ũtũmaga ona ngoro yake ĩikare ĩiganĩire rĩu ona niĩ ona kanitha kũrĩa rĩu ndathire nderire Ngai ũhe wĩra wa gũgũtungata nĩguo nderire Ngai ndigũikara ũguo kanitha rĩu ũhe o kawĩra karĩa ndĩgũtungataga rĩu nĩ thiaga wĩra wa Ngai nĩ thiaga nganyita dasta ngarihũra kũu ĩ ngagiria ũkagĩra na rĩu nĩrĩ wokire kwĩĩtĩkĩra biũ ũkĩmenya atĩ rĩu we hau wakinya rĩu nĩ ndeĩtĩkĩra ũgũikara ũguo itarĩ mwana ndakinya ndarĩkia menopause nĩguo ndamenyera ndarĩkirie tene ndarĩkirie tene ndĩna mĩaka 40 ndĩna mĩaka 40 kĩndũ tuo thiriri tiguo thiriri niĩ nĩ ndarĩkĩtie aya no rĩu naku mbere ĩyo ũtarĩ ũreĩtĩkĩra nĩ wagiĩkĩte mũno nĩndagiĩkĩte mũno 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 na gũtindaga ngĩrĩra nĩ kũnyũrũrio na kũmenwo na ngoro nĩ ta ciama atumia magĩthiĩ ciama nona mũndũ marauga mũndũ ũtarĩ na mwana ndarĩ hakiri aya Nĩguo makuga? Ĩĩ. Ona he mũirĩtu wa my sister wanjĩtire akĩnjĩra atumia matarĩ ciana matirĩ hakiri. Ngĩmwĩra nĩ wega. We wĩnacio wĩna hakiri nĩ wega. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩiguana no Ngai no mwega. Ĩĩ. No nĩ ndagĩkoretwo my sister wĩho wahurũkĩte 1991. He twana twake ndareraga tũmwana natuo nĩ twĩrĩgĩte kũhurũka. Oi, nĩkĩ? Kũrwara. Ũcio mahurũkire 2014 no ũyũ ũngĩ arahurũkire 20 last year. Nĩkĩ kĩamũraga? Ũyũ nĩ cancer. Oh. Ũcio ũngĩ nĩ mũkingo. Ĩ sister yaku nĩkĩ ekĩte? Nĩ kũragwo oragirwo. Oi, rĩu ũgĩtigwo ũguo. Nĩ kũragwo oragirwo. Ona ũcio ona moragĩtwo erĩ. Ona ũyũ ũngĩ wa mũico oragirwo nĩ mũrũme. Sister yaku? Mũrũme akĩmũringa iteke rĩa ihũri. Ona ũrĩa ũngĩ oragirwo no mũrũme? Ĩĩ, nake oragirwo no mũrũme, kĩmũthecanga na kahiũ. Okay. Kĩmũtiga nyũmba akĩura thakame. Atwarwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũburindi mũno no gũkua. Nake ũyũ akĩũragwo nĩ mũrũme. Rĩu ona nĩguo ndaugire ithe wa Kamau egũthiĩ kũnjũraga tondũ nĩndonire gwitũ nĩ ta kũrĩ kĩnyamũ kĩu gĩa kũragwo nĩ athuri. Ngĩtigana nake. Okay. Rĩu ndatigirwo na brother igĩrĩ. Na niĩ ndirĩ sister. Okay. Ngoragwo ndĩ o wiki no ndĩ ona Ngai. Tondũ Ngai nĩ anyendete, nĩ atũmaga ngoro yakwa ĩikare ĩcangamũkĩte tondũ ũngĩikara he Ngai ndũngĩkorwo na kĩeha kĩnene. Ona ta rĩu ũmũthĩ njũkire nĩngũthiaga kanitha. Nĩngũthiaga kanitha. Rĩu we thaa ici wĩna mĩaka igana? Thaa ici ndĩna mĩaka 70. Wĩna mĩaka 70? We ũguo rĩu ũikarĩte mĩaka 70 ũtarĩ mwana na ũkagerera maũndũ macio mothe. Rĩu mũtumia ũtagĩaga mwana ũngĩmũ advice atĩ kana ũngĩmwĩra akirĩrĩrie tu nĩ ĩtĩkĩre. Tondũ Ngai ekaga kwenda gwake. Nĩguo. Na mũndũ ndakanecirie kwĩyũraga kana kũnyua ndawa. We waneciria ũndũ ta ũcio? Aca. Ndirĩ ndeciria. Na niĩ wega ndamenyanire na Ngai kahinda karaihu. Ĩĩ nao rĩngĩ airĩtu arĩa maugaga matingĩenda ciana. Rĩu rĩu tocio no ndĩmere atĩrĩrĩ, mwana nĩ mwega. Tiga mũndũ akĩaga. Mwana nĩ mwega. Nĩguo. Ĩĩ tondũ onawe ũtangĩaciarirwo rĩ, ũngĩrĩha. Kana hihi aciari arĩa magĩaga ciana magacite. Magate. Kana magaikia kĩaga-inĩ. Ndarĩ bata na mwana. Nĩ ũru. Nĩ ũru mwana nĩ mwega. Niĩ ona mũndũ ona thaa ici angĩkorwo ena mwana niĩ nĩ andere, nĩ ngũrera. Ĩĩ. Rĩu thaa ici ona ũngĩenda gwĩka ũndũ wothe nĩwe wĩĩkagĩra, ndũrĩ na mũndũ wa gũtũma. Nĩ niĩ ndĩĩkagĩra. Ndirĩ mũndũ. Ndirĩ mũndũ ndegemeaga no Ngai. We? Nĩ niĩ ndĩĩkagĩra. Ĩĩ. Maica rĩu mahana atĩa thaa ici? Maica no gũtindĩkana namo nĩ maritũ tondũ ũtarĩ na mũndũ ũrarora atĩ ũgũkuma na thome. Nĩguo. No gweterera Ngai, o Ngai o ũrĩa arĩtũma. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ ndũĩ mũndũ wĩna mwĩhoko ekuga mwana wakwa nĩ aroka rũciũ. Kana mũirĩtu wakwa nĩ aroka rũciũ. Rĩu niĩ ndirĩ mũndũ ndĩhokaga. Ndĩhokaga ũyũ ũrĩ igũrũ. Nĩguo. Oke atũmane. Atũmana nĩ wega, agagũtũmana no wega, ngaiganĩra. Nĩguo. Tondũ Ngai aratwĩra cia rũciũ nĩ ciake. Ĩĩ. Ndĩmwĩraga ndona cia ũmũthĩ nĩ wega. Ĩĩ nĩguo. Cia rũciũ nĩ ikerĩrĩra. Ĩĩ tondũ nĩ njũĩ gũtirĩ thome atoĩ. Nĩguo. Ĩĩ na nĩ watha nyingĩ. Ũguo rĩu we thaa ici ũikaraga ũcabaibaga na ibarũa? Ciĩ barũa? Ĩĩ. Okay. Maitho nĩkĩ ũranjĩra marekire? Maitho nĩ cukari. Nĩ cukari? O rĩu nĩkĩ marabatara gwĩkwo? Operation. Oh. Ĩĩ. Nĩ ũteithio ũrĩkũ hihi ũngĩ ũngĩbatara kũrĩ andũ aya aitũ? Ngeka operation tondũ nginya niĩ ceo niĩ ndirĩ mbeca cia gũthiĩ kũmĩgata. O SHA no ĩhote gwĩka tũkũrũgamĩrĩra? Niĩ githĩ toguo ndĩrakĩigua makiuga na nĩ ndĩraigua andũ aingĩ makiuga atĩ ya kũrũgamĩrĩra no mũhaka ũrĩhe mbeca imwe. Ĩĩ. Okay. Ndĩrakĩigua andũ mena mathĩna marakiuga. Atĩ wĩna ngiri, angĩkorwo nĩ operation ya ngiri ta 50 ĩrakũrĩhĩra ngiri 10 ũkerĩhĩra inya, ngiri 40. Oh. Ĩĩ. Okay. Ndanyita nĩ ndanyita. Rĩu niĩ no kwĩhoka tu Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ maũndũ mothe nĩ Ngai. Ĩĩ. Wega no kwĩhoka Ngai nyingĩ tondũ nĩ akũrehete thabarĩ ĩyo yothe rĩ. Nĩoĩ gĩtũmi. Na kũrĩa ndutĩte nĩ kũnene. Ndanakoma thibitarĩ nĩ cukari. Kwĩ hĩndĩ ona ingĩakuire 2018 ũthiĩte thĩ ũgathiĩ igĩrĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ njera? Ĩĩ. Ndarĩ handũ horu. Ona atumia arĩa mandwarire nĩo manjĩra mona ndĩ ndauma ward nĩ ndaheo discharge. Manjĩrire tũgwetereire tũigue ndeto ingĩ tondũ tũgĩgũtwara uma mũru mũno. Uma mũru warĩ igĩrĩ. Ona niĩ ngĩthecwo macindano ndiaiguaga. Ndaimbĩte moko maya mothe nĩ kũrĩa mageragia gũtheca cindano. Ndarĩ mũhehu. Ekĩrĩirwo haha. Ĩĩ, nĩho ekĩrĩirwo maĩ. Maĩ ma cukari. Tondũ nĩ cukari wanyihĩte. Tondũ wakwa nĩ wa kũgwa. Ĩĩ. No Ngai no mwega. Manyona makenire mũno akiuga kweri mũthenya wa mũndũ ũtakinyĩte ndũngĩkua. Nĩguo. Nĩ otherwise Ngai no mwĩhokeku. Ngai nĩ mwega na reke ngwĩre kwĩhoka Ngai nĩ kĩndũ kĩega mũno. Nĩguo. Ĩĩ, na kũmenyana na Ngai. Na kũmũtungata na kũmũtũrĩra. Nĩma nĩma. Ĩĩ. Heana namba yaku ya thimũ haha nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũrũgama nawe kana gũgũsupport na njĩra o yothe no agũsupport. Namba yakwa nĩ 0797 77 66 36. Cokera no mĩarie na hinya, kuhĩrĩria microphone. Namba nĩ 0797 77 66 36. 07 mĩcokere rĩngĩ. 0797 0797 77 66 36. 36 ĩyo nĩyo namba yaku. Ĩĩ, nĩyo namba yakwa. Okay. Ĩĩ, mwendi mwega rĩ, Ngai angĩmũhutia rĩ, andũmĩre o kanyamũ tondũ ona ihinda rĩrĩ nĩ itendaga gũtinda ngĩyonania mathĩna makwa tondũ nĩ wamenya andũ a thĩ nao mamenya mathĩna makwa ingĩ nĩ matindaga makĩaria. Rĩu nyendaga gũikara ta ndĩ nacio na itarĩ ona ũngĩnyona ũkuga ndĩ nacio. No Ngai nĩwe ũmenyaga. Nĩguo. Tondũ nderire Ngai akaheaga kwaga kuoneka thĩna. Kahithaga thĩna wakwa. Nĩguo. Ndũgathiĩ ũkĩonanaga na barabara. Ĩĩ, ngonekaga ta ndĩ nacio na itarĩ. Nĩguo. Thank you mũno cũcũ. Ngai nĩ agwĩka ũndũ. Nĩ wega. Cũcũ nĩ arĩoka gũkũ rĩngĩ na nĩ njũĩ nĩ mũrũme ũmuona. No tũtiakĩrĩkĩtie rũgano rwake nokĩo twagĩthiĩ na mbere naruo. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau no ũhote kũmũsupport na njĩra o yothe no ũmũsupport. Na tuge Ngai wa muoyo mũrathime mũno na amwĩke wega nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana. Thank you. Courtesy of Tayari Lands and Housing, kambuni ĩrĩa ĩhokekete mũno na wendia wa broti kana mĩgũnda. Twĩna broti njega mũno tũragwĩtĩra mwena wa Isinya o ndagĩka 55 kuma Nairobi CBD. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno na broti ici tũrakwenderia ciringi 450,000 wagũra cash na wakĩgũra na installment nĩ ciringi 500,000 whereby ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi 150,000 balance ũhe na mĩeri 6. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na ciĩna ready title deeds. Kũndũ gũkũ no ũrĩme, no wake mũciĩ wa gũikara na no wĩige mahiũ. Nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno, andũ nĩ makĩte mũno mũno makĩria. Kwĩna motungata mothe, indo ta mabengi, kwĩna barabara ciakuo nĩ njega mũno, kwĩna mathibitarĩ, kwĩna indo ciothe iria cirabatarania wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũhũre namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09. Njokere rĩngĩ 0715 99 99 09. Karibuni sana.